Kenywa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Asante sana wachungaji wetu tukiongozwa na mchungaji Ndirango, mstaafu mchungaji Joshua Agashero pamoja na mchungaji Samuel Lokadeng na kanisa lote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mchungaji ama kiongozi wetu the deputy president Rigathi Gachagua, ithuĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho niwe gũka gũkũ gwitũ Laikipia. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo arokũrathima na akwaramirie mĩhaka, tondũ niwe tĩkĩra gũka gũkũ gwitũ Laikipia, na nĩma nĩngũririkana ũrarĩ o gũkũ, na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Tũragũcokeria ngatho kanitha ũyũ, wabici ĩno ĩgĩakwo nĩ ũratũneire 200,000. Ngai arokũrathima na akwaramirie mĩhaka. Tunataka kusema ya kwamba sisi tukiwa hapa Laikipia tunataka kusema peupe kimachomacho, na tumwambie huyu mtu ambaye kila wakati tumekuwa tukishindana na yeye, huyu mtu wa tumbako, tumwambie maneno. Tunataka kuambia rais wa Jamhuri ya Kenya, mambo haya hawa wakora, wakati wa Moi tulikuwa na Chikororo, tulikuwa na Baghdad Boys na tulikuwa na jeshi ya mzee. Hao wote wakati Kibaki alipokuwa rais, waziri alipokuja ambaye anaitwa Meshuki akapigana nao kufa kupona. Baada ya hapo mtu anaitwa Uhuru akakuja wakapigana nao wakiwa na Matiang'i. Sasa hivi tunataka kumwambia rais wa Jamhuri ya Kenya akiongozwa mambo ya usalama, huyu Kipchumba Murkomen, it cannot be. We cannot allow these criminals to come here and fight our people. Juzi nilimuona hapa jana anaenda anapata mkutano wa maombi anaharibu. Juzi nimemsikia akisema ati anapambana na mtu anaitwa Ketu Waruguru. Awachane na Ketu Waruguru, awachane na Dorcas, akuje hari Kenywa. Tugane nake 2027 yatige maya, demo inie mutherego, demo inie muoboko, dakinya komo inie muoboko merina kunare, arigwo na ikinya. Ni atige guka, ati ni atige kugerera kando, ni okia tugane nani, humundu. Todo twanarua nake rege, tugitugana nake 2027 gemoinia muoboko, tugitugana nake 2022 gemoinia gicande. Deputy President tugana nake 2027 gamuinia mutherego, demoinia muoboko, twakinya kumuinia merina kunare, arigwo na ikinya. Ni atigane na atumia, nioke harenie. Kwa hivyo rais, tunataka kukuambia ya kwamba sisi tuna uchungu kuona wakora wakianza kujiunga kukuja kushambulia akina mama. Wawache mambo ya kushambulia akina mama. Sisi tunataka kumwambia, juzi nimesikia huyo mkora akisema ya kwamba yeye ni kingpin wa saa ngapi jamani? Huu ni msafara wa mamba na yeye ni Burukenge. Huyu ndiye mamba, huyu ndiyo kingpin. Msafara wa mamba hukosi Burukenge, yule ni Burukenge, hawezi hivi vita. Niye daino kagwa kwa moshiere, kahega akware, todakinya moshie dutaga irato, kahega akware, gonage kira irato siakwa, gakauga ati nigatuika ndadi, na irato ciakwa ndrona ihana kofokofo. Oguo niguo mundu cia hana, irato cia Rigathi ndangihota guciekira, ingihana kofokofo hariwe. Na erwo wega, tutikomuongithia kireru, tukumuohaga nape, tukumutungatira wega, tore mutungatira tutungatira mithe haha. Ndiraiguire akiuga ati riu, ndiraiguire akiuga ari kuria ati we akoragwa ngari bishopu, angamara agakorwo ari ki. Ndireyuria atiriri, hoyai wakwa, twina cũcũ riko-inĩ akĩnjĩra Kĩnyua menyaga njũkĩ ona ĩguo ndĩmumunyaguo to rũbora rũkoragwo rũrĩ o muoyo. Ĩno nĩ njũkĩ andũ aitũ, amenyererwo mũno andũ aitũ, ndagoke gũkũ gũtũiguithia na njĩra inyanya. And we want to tell Kipchumba Murkomen, you are Minister of Interior Security in this republic. You have already sent people, our officers, you have sent them to Haiti to control those gangs. And then you are leaving people here to serve under those gangs. It is shameful. Kipchumba Kimman, it is shameful, and we cannot allow this to happen in our country. You must take charge. These criminal gangs must be contained. Magioka atinaka ni gariguo adoito ate mundu cio ri aramura ni acenjetie ni atuikite ati ni bishopu. Ndemwire
njuĩrĩ ngiuma kĩongo yũke haha maitho-inĩ ĩtagwo mbutu no njuĩrĩ, yaikũikũrũka yoka iniũrũ-inĩ ĩgetwo nderu no njuĩrĩ, yaikũrũka yoka haha rũthĩa-inĩ ĩgetwo macarubu no njuĩrĩ, yoka haha yoka gĩthũri ĩgetwo maraika no njuĩrĩ. Rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũtũ andũ aitũ, tondũ nĩ tũmũĩ mũndũ ũcio na tukamenya mũno makĩria. Na ndangĩkorwo kingpin witũ, niĩ ingĩhũrwo kĩroko ndĩrĩrio, hũrwo hwainĩ ndĩrĩrio, hũrwo thaa mũgwanja ngatĩrĩrio. Ndahũrwo kĩroko ndiugaga mũnene witũ nĩ Rigathi, ndahũrwo thaa mũgwanja ngauga Gachagua, ndahũrwo hwainĩ ngauga Rigathi wa Gachagua niwe mũnene witũ. Hapo ndio sisi ndio tuko na hapa hatubanduki. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi watu wa Laikipia tunataka kusema leo mchana wa Mungu tutakuwa nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua niĩ ndonire kũrĩa Senate ũgĩtuĩka nĩ ũraimpeachwo, ngĩona Mutuse orio kĩũria nĩ mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo wakiri witũ, wakiri Ndegwa Njirũ, akĩmũria Mutuse, are you with us? Ngĩigua Mutuse yes I'm with us. Ngĩmenya ũhoro nĩ wahĩtana, ona ndamenya ndeto. Wakiri ngĩmenya hau hatirĩ cira, ũhoro nĩ wathira tondũ mũndũ ũyũ na ndamenyaga ũhoro nĩ thitango cia maheni ciarehirwo. Ngĩcoka ngĩigua atĩ kwerwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona andũ aingĩ atĩ matuĩte cira ũcio nĩguo cira wa ma, ngĩmera no mũkorirwo mũtathoma kĩrĩkanĩro, tondũ arĩa mathoma kĩrĩkanĩro moĩ atĩrĩrĩ andũ maugire matirenda Jesũ, marenda Baranaba, mararegire Rigathi, marathura mũndũ wa soprano. Na tutikwarĩrio ndeto icio, mambo ya hii vijana wetu kuwa wanashikwa na wanatekwa nyara. Mimi niwaulize nyinyi, mtu anaitwa Muturi anakaa katika cabinet. Muturi amekuja vizuri, ametuambia kwamba yule ambaye anawateka nyara ni yule, na yeye anakaa katika cabinet. Sisi tutakuwa na hofu vile ambavyo Muturi anatuambia. Demoria kĩũria, ũngĩona kĩndũ gĩgwĩtwo nguo yauma maĩ-inĩ ĩkwĩre ndatiga kĩng'ani gĩkĩrwaru, no ũgĩe na nganja ũrĩa nguo ĩrakwĩra? Ithe tiikaraga maĩ-inĩ. Koguo Muturi ũrĩa aratwĩra rĩ, nĩguo makatigwo ma. Nĩ tũretĩkĩra ũguo Muturi aratwĩra nĩguo makatigwo ma? Jamani, na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, awabariki asizote na sisi. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara, kiu yangu, haja yangu ni bana, haja yangu ndamũgeithia rĩngĩ andũ aitũ mũrĩega rĩngĩ, ndĩrenda kwaria ndagĩka